wa Secretary General na atongoria arĩa angĩ othe marĩ ho. Njĩtagwo Jacinta Wanjira Wahome. Tũkĩte tũrĩ ithuothe tũnganĩte tũnyitĩrĩre family ya Ndirango nĩ ũndũ wa mamu wa cũcũ wake, na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ithuothe nĩ twĩtĩkĩrire gũka. Niĩ ndĩramũhoya kura cianyu ndĩ ta maitũ wa county women rep, mũtumia kũhota kũrora ciana citũ na athuri, especially boy child na girl child, ũrĩa marĩroraga makona nyina ũkũhota kũmatara na nĩgetha magatuĩka atongoria rũciũ, ũrĩa tũkoretwo na atongoria gũkũ gwitũ ta ũrĩa metagwo Kibaki kana Wangari wa Maathai. Mũrathimwo family ya Ndirango, poleni sana, mbarikiwe sana. Thank you. Thank you muno. Mwena wa kanitha tutongoretio nĩ bishop arĩa othe me haha, house of clergy na family ya Diki na andũ othe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩro ciothe nĩ geithio nĩ wakiri wa Ngeci. Niĩ nĩ njĩtagwo wakiri wa Ngeci Wahome kana maitũ wa county women representative wa 2027. Diki na family yaku kĩrĩa ndoka gũkũhe nĩ rambirambi ciakwa tondũ nĩ wĩtwaye nawe Sunday na kinya thibitarĩ ya Kibaki nĩ tũkĩte na tũkona maitũ na tũkahoya nawe. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga he family ĩno nĩ tũmwendete, maitũ nĩ twamwendete na kĩrĩa arakinyirie mĩaka ĩno nĩ ũndũ wa wega ekĩte, na nĩkĩrĩkĩrĩria turauga next year mwaka wa 2027 maitũ wa county nĩ kageci gaka ka Mathĩra gakĩeni kanyere kaiganyire wega nĩgetha tũthiĩ na mbere na kĩama gĩakwa nĩ DCP. Koguo rĩrĩa ndona SG haha na atongoria othe ingĩenda kũmwĩra karibuni Nyeri na tunawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Nyawĩra gũkũ nĩ mũciĩ witũ nĩ haha mũrĩmo. Ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkĩte hamwe gũcakaya o hamwe na gũkũngũĩra mũtũrĩre wa maitũ witũ, na njuge nĩ thengio nĩ tondũ maitũ nĩ areretwo na tũretigĩirwo mũgwanja nĩ nyina wa Diki. Koguo niĩ ta mũndũ mũtumia ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa maitũ wa county no nyende mũno ngwĩra kanini kega twaingĩra kũrĩa bunge tũgathiĩ gũtetera atumia othe cona twatũheo free education kuma class 1 nginya form 4, na ningĩ tũrerwo mwena wa leader mama tondũ maitũ nĩ araugire mũtumia wa Diki ongeretwo na tũkinya 15 na nĩ mũramenya ciana cico ici twaheirwo itaruta wĩra. Ngai wa mwega mũrathime. Thank you. Tuthiĩ gĩtĩ gĩa senator na ihenya. Senator Karĩogi. Okay. Haya, mwena wa kĩgongona gĩakwa ndĩte mũno family ya Dickson na inyuothe mokĩte kũmĩrĩria na kumagaria mũrata witũ wa rũgũrũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Obaga Wairire, unajua mheshimiwa Kanini Kega, wewe si mtu fair. Hapa tuko na Mkizi mmoja na Wakikuyu wengi, ndio maana lazima ningemsalimia na Kisii ndio ajue pia mimi najua hiyo maneno. Niĩ njĩtagwo Kĩng'ori wa Wanjohi na ndĩ itũra rĩa gwitũ mũciĩ, ndoka kũmĩrĩria Diki na family yao tondũ wa rũgũrũ ararĩ mũrata wakwa. Nĩ tũkĩte mũno na nĩ tumĩte ng'ongo nyingĩ Dickson na tiga nĩwe tũtingĩroĩ wathi-inĩ, koguo wamũkĩre maũndũ marĩa mothe tũkũmwĩra. Niĩ Kĩng'ori ndĩrahoya gĩtĩ gĩa seneta wa gũkũ Nyĩrĩ na kĩama kĩa DCP. Maitũ our national charity no aria ciugo cia bata mũno haha atĩ wauga mũndũ akinya handũ agetĩkĩria kũrera arĩa angĩ akeherera kĩ. Niĩ Kĩng'ori niĩ ndĩrathaitha andũ mũno na andũ anini na mbeũ njĩthĩ, ndũngĩkorwo atĩ we nĩwe warĩ harĩa ũkĩona maũndũ mega, wĩna pension nĩ ũrathũkũma nĩ ũrarĩhwo nĩ thirikari, ũcoke ũke ũrĩ irio cia mwana ũrĩa waigua andũ makiuga. Oguo niĩ ndĩrahoya athuri acio tũrahotana iti nao metĩkĩre gũikara kando matũcũthĩrĩrie na ithuĩ tũtindĩke wĩra. Ngai wa muoyo mũrathime ĩra ũcio ũngĩ kaba Kĩng'ori. Thengio mwena wa kĩgongona mabishop aitũ na atungatĩri aitũ, mwena wa kanitha witũ wa DCP mũthikabu witũ Kaba Medhu, mũthikabu witũ mheshimiwa Kaba Medhu akĩrũgamĩrĩra our deputy president kana mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na atongoria arĩa angĩ. Niĩ naniĩ njĩtagwo Gacuru ka Wanjikũ, mwanake ũtarĩ na nyama nyingĩ no akiri nĩ nyingĩ. Niĩ ngamũhoya aciari
nie ndikomorera nenga mwakera mabara tondu ngukorwo ngimuhenia wira wa seneta Mayangai ni kuracia kanua gatari ng'ombe na wira ucio nie nengaruta tondu na metho ni araruta na andu akuria kwao ni mamwendete kogo ni andu akieni ndimwire ithwe twi guku twitana kianini na nie ndi Gen Z mukindore na ritho ria kimenyano andu aya mwarore na riatha. Thank you. Tuthie gite kia governor. Gite kia governor na yeye. Governor. Mureo abai muge no aguku amen. Bishops, pastors aria meguku muthenya wa umuthi muheshimiwa wito Senator SG abia huyo aondoke kidogo. Wewe aliondoka kidogo utaongea mambo ya nini baadaye. Mheshimiwa Bwana Melo na executive officer wito etagwo Mbaga na heshimiwa aria meguku othe kinya kanini kega na andu aitu Ngai ni mwega na hindi ciothe ndikwenda kwaria muno tondu mathaa ni mathiru na niĩ ndirenda gutetera andu aya nini murona meguku na aria angi mararugama na tondu Secretary General witu Methu haha turuigire thiini wa kiama kia DCP ithuĩ turenda free and fair nomination. Anake anini matikerwo ati marute mbeca mahote gukorwo magithie nigetha tumake onao magakinyaga kwirwo no aguku onao. Kiria gwetha kuga ni muronire ira murona thiini wa TV Ruto kwao andu makihurana na mishare athie kuo mucemanio kogwetagwo Emuru Dikiri na ithuĩ nĩkuo twathiĩte na Rigathĩ mũthenya ũngĩ that week na nĩ mwanyonire twĩna Rigathĩ tondu Rigathĩ angĩaga andũ mena ũrũme ta ngũkũ ndangĩhota gũkinya na Ruto arahũragwo kwao na ithuĩ tũtiahũrirwo tondu twarĩ na ũũgĩ mũnene. Niĩ ngwenda kũria thayũ tũgĩe na thayũ ithuothe ona ngoria mũndũ wĩtagwo Ndindi Nyoro niĩ ndĩthuo ndĩratigire kĩama gĩakwa gĩa TND ndiroiga nũmĩrĩre my brother Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP nĩgetha tũnyitithanie Gĩkũyũ gĩtuĩke kĩndũ kĩmwe. Ndiroria Ndindi nake maikare thĩ na Rigathĩ wa Gachagua tũtikanagie na ciama igĩrĩ thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Mount Kenya nĩgetha tũkahota kũhota Kasongo. Inyuothe ithuĩ mũtiharĩirie niĩ ngwenda gũkinyia hau njuge ndĩmutige na thayũ wa Ngai nĩndĩmwendete gavana wanyu no amen. Kanini kiria ndiroria tondu ni ndarĩkĩrĩria ndirenda gũcokeria Kanini microphone. Kanini ukamenyaga niĩ ndĩ gavana waku na nĩwe twĩ ndũgũ na nĩkĩo ndĩraigona kĩeni kũgĩe na free and fair nomination. Mũndũ ũrĩa popular no mũndũ ũrĩa ũngĩteithia andũ agathurwo nĩ andũ. Nĩ wega Mwathani agocwo mutigwo na thayũ wa Ngai na thiĩ na mbere kũmwenda ona inyuĩ mũthiĩ na mbere kũnyenda amen. Na ndonera Ndiki condolences. No ndikwenda coke ho rĩngĩ no nĩ ngwenda mũndũ wothe akĩambĩrĩria akambagĩrĩria na kũheana kĩ condolence nĩgetha ndũkariganĩrwo kaingĩ. Ũyũ nĩ Kanini nĩo ndio mũkũrũ kũmũkĩra na andũ aya manjirie kuga no wa ngũkũ. Ndagũthaitha ndĩ haha Dickson tukire nĩ ũndũ waku ona tũtirĩ na kĩrĩra ona tũtirĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Cucu mami wanyu tondu nĩ cucu witũ rĩ arakinyĩtie mĩaka excess kũrĩ Mwathani ona ithuĩ tũkũhoya Ngai akinyie hau na nĩkĩo nyonire nĩ ndona cucu wanyu haha. Tafadhali Ndiki
nyita coco wanyu guoko oguo urekaga ni undu wa maito wanyu wike oro uguo na ugie na ciana nyingi tondu macoco wanyu ni arige mugie na ciana nyingi. Amen. Representative wa Mheshimiwa Mugambi na Mheshimiwa Mwenye kanitha